Simon, do you know names are prophetic? Yes. Yes. Na rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩkuĩte wĩigĩrĩrĩki. Simon, rĩtwa rĩaku rĩminĩte atĩa? Simon. Simon Peter. Ndakũria meaning. Rock. Iga. Ego Simon rĩtwa rĩaku rĩminĩte. By the way, no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa marĩtwa. Rĩtwa nĩ rĩrĩ. Rĩtwa nĩ actually nginya ũkinemu kĩndũ. Nginya ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ. Simon. Tareke tũrore meaning Ngai ndagũthaitha ũkorwo ũcerete kũrĩa Google-inĩ. Thĩinĩ wa Bibilia Simon liminĩte listening. Listening. Simon is a Hebrew name meaning he has heard, referring to God. Ngai nĩ aiguĩte. Nĩ ta icokio. Nĩ ta icokio. Nĩ ta icokio. Wewe. Listen. Nĩguo. Do you know Frederick? Frederick. Yes. Let me see. Frederick, check. Leo nini ndakũrorera? Nakwambia ukaweza kutazama ukaweza kujionea moja kwa moja jina Frederick na maanisha nini? Frederick. Ungethiko Google urare twale yaku. Frederick. He was a wizard. Indare sijui ke he died meaning of name Frederick Kahora. Frederick, peaceful ruler. A king. A peaceful ruler. A king. Twaramba kurware yaku. Twaramba kurware yaku. Na marĩtwa nĩ rĩtwa no rĩtũre rĩkuohete by the way. Eni. Haya, Simon. Nĩguo. Andũ aingĩ me haha. Nĩguo. Nĩ makorwo mahetwo na marĩtwa. Na reke ngũrorwo mo Simon. Gũkĩrĩ nĩkĩona nginya marĩtwa magĩcenjio. Very true. Muriega arataito niĩ ndĩ mwega mũno makiria twĩ haha na my director, my boss. Yes. Yes. We have now my director, Mr. Fred Kahora, courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited. Na nituoka haha muthenya wa umuthi. No umuthi ni kwega. Kabisa. Yes. Umuthi. Ngai. Andu ni maramenya ni kwega. Ndio kana ni maramenya indo iria ci guku. Katumere athumaheo orthondo riu ciondo gutigitie. Niguo. Yes. Twi guku na muthenya wa umuthi twina project ijeru, very new projects. Neno nĩrĩa tugaga atĩ ĩno ũngĩhĩtio cererwo kana ũhĩtũkwo nĩ video ĩno ĩno ndũngĩkora nĩ ũndũ wa bei ĩrĩa ũrenderio. Haha nĩho tugaga bei ni ya kukata na shoka. Kukata na shoka. Ama bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Twina project ijeru muno makiria no ndikwenda kwaria ũhoro wayo, ngwenda director we mwenyewe amirugorie. Ũguo mwe karibu sana muthenya wa ũmũthĩ na gũkũ ndĩrona andũ maihũire gũkũ mũgũnda. Producer make sure nĩ wekĩra mbica icio andũ mone. Uguo umenye riu already kuri andu meyoire ciao. Uguo ungihitio cererwo murata wakwa we riu ni ugukorwo ukihitia tondu ndugukora kindu. Yes. Okay, niki ni riri ndaigo riagira. Okay. Aguku kariera ni kega nginya ndrona gakirini karia geguku kega. So karibuni sana muthenya wa umuthi twi haha twina director andu aya riu ni matuikite andu aku. Ni gwenda mageithie na kuma hau tuthie na mbere. Thank you muno Simon ni undu wa kunyamukira thini wa channel ya Simon K. Thank you muno erori all the Simon K hari hothe makorwo magiturora Facebook oro hamwe na TikTok kore mwana wa YouTube ni mu subscribe ite na iko wene hindi wona video na ndu subscribe ite ni getha tukahetoka ni undu mwega kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited gwira tiriri ati korwo subscribe thini wa channel ya Simon K. Jitako Fred Kahora God murugamiri munene wa company ta Golden Dreams Land and Properties Limited. Aikone ndo amigurite ria mbere. Tathuthurie wigue maundu maria na wigue uri andu mekeneire ni gukoma kigithio kwa Golden Dream. Ndaigo kuno ndo wake toreke ngoro ndo mo Simon he hindi murata ta kuyaririria niguo andu no makwaragiriria. Very true. Na ngwiciye ni weyonera tha icio no taragibatara kwaria urabatara ugakiraki giko cikaria ndakwira riu hati uri ati mundu akumiza ukaibia kwina mwathani wa kwa gukiro uguo gukiraki gukira hana gukiraki niguo bego kwaragiriria bakeyonera na maitho na wega ni mwega muno tiga ni haria utayukagio na ihenya no naguo wega ni utonyaga ngoro-ini cia andu na wandu acio makarumukagwo magakwandora uguo tu guti kindu kiega ta kwandithio ni Ngai na gutiri kindu kiega ta Ngai gikuorota no Simon maundu maya mokanaga na ciiko niguo
Saimo na gucokera oringi covenants ciiraniro nigwa ngira ginya investors itumuthenya omuthi tanamera itaramba kwira aya matura tumera kuria turiri ndamera atiriri hindi mu Saimo turagie gai neriko tuno twe customer mu and we shall remain faithful and let me tell you Saimo iharu ni afata muno thina no ngiriganirwo Ungihitio riganirwo kiriganiro unjiraga ati wonire customer wa mbere ngiona ngai niguo Saimo twathithire ngai muno ndio nda fast ko jaginya thiko nyingi kuria ngai yani utari wona no mwe atiriri nigucoka kuo gucokia ngatho maruine and let me tell you whatever is born via prayers kirathimo giothe gicieritwo ni mahoya gitoragio ni mahoya very true and let me tell you guti discussion ya ko discuss ndungi and that's why Saimo uri wothe wanona kirathimo kugera mahoya agacoka gatuiko wa mugaru kirathimo kene kumugoro ke mugarukaga niguo naguo wega wange kumweherera Saimo ndukanende wega wange kweherere very true ko ni dikina uru ngacokere ngai ngatho ni undu wa mwekio na ihinda riri na nditete kiringiriro uyo na Jesu no urathie na mbere na rugendo no ndathie na mbere na rugendo na reke ngoro Saimo ni rugendo ruru ri ndigwete imakania ithe ngithi ihahurania ati cingituma nyumega-ini wa ngai ituikania cianda reke ngoro ndo Saimo ri mwako uyu negere maundu maingi muno and I even posted today ndauga atiriri negere maundu maingi muno but God has preserved me especially mwako uyu na dina kwa ngoro na dinateaniria kioneki to Saimo undu uria ngoma okaga hindire na magari mothe ngoma no rimwe ngoma ne tonyega nginya igerio ria ngai nigetha ago frustrate akwira atiri ngai ucio hoyaga tigana nake we korogo guonania ni nda frustrate Mr Director de mahoya-ini kaundu kare ndirahoera ri ndi kindu ta thiko ya keri ri niguo gathire uru piu utuko cio ndia hoire ngiriguo ni maki no ndi toroguo ri uria mundu agurumukaga utuko ri ngiukira ngiingira YouTube uguo ri ngikora ka message karario horo wa riri spirit of discouragement ngiona ati shaitani akihariria maundu maria mangi akoragwo akihariria niguo akataki mundu ri discouragement niyo ya mbere ngimenya riu ni weyo bas ngiukira ndi na hinya muno nige ngoro mo Saimo ni undu woguo ri nikionani ndithingithite na kwa ngai Saimo ndukauma kaba mwana wa ngai kwa ngai kuo reke kaba ngigire kwa ngai let me tell you reke ndo maita mukigu kirimo kianga kia ngai niguo ukira riri fame ya eka dogere kwa eka jogereria digereria kwa ngoma ekumereria mwaki-ini kana muthiro-ini Saimo ngurigo ci he undu muganiru ungiumira itonete na director ni bia cigana ngeneyo maki atia ndori atiriri customer muthi customer abiria wa mbere tukende project ya mbere niguo tukende ya keri tukendia gatatu niguo tukendia kana and there is history Saimo to rutha tu makiria project mirongo cia mirongo iri and you see our project niguo it's projects but let me tell you the only person who has sustained those projects munduro tu automate uhotane uciumire tifred kahura no it is God minus me yes okay we don't have hakuna I'm just a vessel na igira gutumika Saimo God ngegucoka nyonga-ini yake atura Fred kahura engi immediately yes ora dangi na ndahoya rutha tiga kutoguo gutikinya kuhoya rutha na utikukua excuse my son can you behave no because immediately ne press eta go press ni akahura break akahura yutane kerara ikano rorokana ikwangania momo tuge no tuge cio ndatugite mundu uyu nditariri ni ruona riri munene akigoithirio madaraka wone uria muthigari ukoragwo haha thutha wake arugaga ta kurahe agathie haria hangi na mundu toire ni rorere thirikari gicenjani uria gwathire itihotire uga hau aingirire ena cheskas niguo aumire maguru ikai uruthia ona kwa ngai whatever happens here Saimo iguru guko kwambete kuhanika na iguru kuhanika uguru ungihana ate torare hekiri ugo ati unaregea unaona ati ni mimi njuga jira andu nona migundi yo muguraga ndamera atiriri nginya kuona mugunda ni ngai very true Saimo na ndamurutira wira umuthi ndamera no guo mona tu na mugunda no twambete kuiriga nona
kiume giki gimugiukai mugakora maundu maingi muno macenjetie niguo no ithu Saimo undu wa mwanya muno toba kugura mugunda ugatuika witu niguo mugunda ni witu kumana tukire ahari uriona guko mundu agithiuka guko akiuga ati bebe ona tugukorete andu makorithagia guko matuo na mauma ihenya mathie tari thathi niguo tondu ene no moka niguo na nie tondi kwenda hindi ingi tugacokeria bacon niguo tugicoka wakora mugunda wothe imirige very true I know we ni njui ni kuga na gwika yes no na tutanathie muno directly andu no marigo turaririria mugunda uri na ndamera twina project njeru ni ngwenda umagwetere na mamenye ni kuturi itana magwetera ri ni twi ringtone itu omana hereria iro solomai yes Eni omana gereria iro gendo-ini endanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho gitumi gia Isiraeli mataho ni tondu ni marire ndiri thau nake Ngai akimarekereria thu ni undu wa kuiya mathani make na inyue omanagereria irugendo-ini endanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho kabisa Joy Gardens Masinga yes inweletwo nginya gikeno Joy ni gikeno yes Joy Gardens Masinga kweli kabisa Joy Gardens Masinga ndameroro ringi Joy Gardens Masinga yes sokere Joy Gardens Masinga officially launched today muthenya wa muthi no muthenya toko tukigangara ni Saturday ringi aba tanda gukora maundu maingiri ni mugunda already hatu ikarite wacuthiriria thutha ri kwina neighbors iguko kwa neighbor mugunda uthirukire ni barabara ngari thirukire uguo ngari ikirugamite mugunda barabara uthirukire ni barabara guo niguo na twi mwana wa Masinga yes na ndeka 10 nginya ndeka 15 kuma Matu town niguo ugakinya Masinga very true wakinya Masinga ri rugo proceed fareo one twagera ri no thina nginya kure kundu guto Masinga uthie nginya Masinga dam okay na kundu kundu kwaga muno Saimo niguo tondu one mugunda ugutuikarite wothe ni muigananu wothe producer make sure no wonania mbica icio ciothe uyu andu ati Joy ha o hario no hario rio niguo thirukirio ni bara uguo hario rio ya na no kurate mo bara ingi guku thi yes wena neighbors niguo neighbors ri mena nginya thitima ndio moragia kundu gugakura taru wegereire mugunda kana uti mugunda wake kaneno ni bara ni bara ukagera ru hau uguo ukaingira gwake niguo uguo iyo thitima hau niguo kwina thitima kwina neighbors niguo inayo bei tugani ile ya kukata na panga bei karibu na bure nikakueleza ndugu yangu nikakueleza ndugu yangu na nikaanza kukueleza wacha kwanza nikueleze kitu moja ama jambo moja ni kweli kuna watu ambao walinituma salamu kabla niwapatie bei kabla niwapatie bei kuna watu ambao walinituma salamu na ni muhiriga wa Sara wametoka diaspora ama wako tu huku wengine wako humu bala wengine wako humu ndo baadhi mobadha mutuka mumete wametoka kule pwani upande wa pwani asa nyumba wakinya kule mutuka mumete ko bara bara wametoka jamhuri kwanza wote wa jamhuri wengine wako humu Kenya hawajatoka itoka za Kenya wametoka wapi wako humu okay na wakaniambia nikaanza kukusalimu na wengine wakatuambia wametumisi sasa nikamwauliza mmemiss nani lazima wakuwa wamemiss the big man himself nikataka kutekeleza hayo maneno ndivyo niweze kujua kwa vizuri alafu nikaangalia hivi kuna mmoja atakwambia jina ni nani lakini niambia nikusalimu unisalimu mimi nasalimika sana dada yangu
In Christ. Nimepokea hizo zawadi. Lazima akuwe dada in Christ. Kuna mrembo mwingine aliniambia nimpe namba yako. Unajua pale inaweza leta hitilafu kidogo. Nikaona nikamuuliza watakaje? Akaniambia wewe unatakaje wewe? Niuliza kama wewe nimekuambia unipatie namba ya Simon. Kwanza alikuwa ananiongelesha hivyo. Wewe nakwambia unipatie namba ya Simon, wewe unakataa kwa nini wewe? Unajua nisikia mkiongea na huo producer wake. Kuna mwingine aliniambia nisalimie producer. Producer naye unajua producer yako ni wewe wanaitwa BK. Mko class moja na producer. Hata producer alikuwa ameweka picha nyingine akauliza kama ni babake. Ni kwa sababu ya Devu. Mimi masharubu lakini kidogo rangi inapotea. Rangi inapotea kidogo. Ni rangi ya pesa hii. Unajua lakini hata yakishika pesa atakuwa na hiyo rangi. Kwa sababu wamekaanisha na wenye pesa basi. Na hapa tuko ni kwa wenyewe. Kuna wana na wenye. Kuna wana na wenye. Kuna wananchi na wenye nchi. Sisi ni wenye hapa. Sasa sisi ni wenye nchi. Wow. Na sasa hawa wananchi tunataka kuwafanya pia wawe wenye nchi. Kabisa. Kwa hivyo jukumu letu katika ule mkutano wa kusema kwamba kila mtu akona jukumu. Yes. Linaitwa kuna neno liko hapo. Niulize swali nitakujibu. Sema na Kikuyu mimi nitakwambia na Kiswahili. Omudu ena wigiririki. Kila mtu ako na mwekeleo. Wacha nikwambie, mimi nilikwambia mimi ni Adhom Corinthian. Siku hizi mnasoma sana. Yes. Na sasa ati wewe ndio mwalimu wao. Ndio mwalimu wao. Si analesi ya thina. Kana iko kole na ko. Wewe marona ta igoro. Ndake ali ore kwagirire. Kae handu ndahitia. Okay. Mundu ena wigiririki. Kila mtu akona mwekeleo. Kila mtu akona inapotea hilo jina. Tuachane hilo jina. Kwa hivyo ni jukumu letu kakangu kuhakikisha kwamba hao wa Kenya walio diaspora ambao wako chini za kigeni kule, nchi za kigeni kule ambao wanafanya kazi usiku mchana, hawalali, wengi wanafinyiliwa, wengi wanajiuliza sisi tuenda nyumbani namna gani, wengi kupata mshahara wanalipwa baada ya miezi 2 miezi 3, wengi wacha nikwambie kakangu wanalipwa kwa miezi 3 wanalipwa 2 wananyang'anywa moja. Na nikakwambia katika historia moja nakupa siku ya leo. Mahali tulifanya kazi sana, tukafanya kazi. Unafanya miezi 4, unalipwa miezi 2.5, 1.5 inaenda. Naelewa kakangu, ulikuwa umebaki mifupa mikavu wewe. Ukiwa mahala pale na kujua. Na acha nikwambie kuna Mungu ambaye unaonesha watu kama mimi nilipata nyama. Bro, bado hujanaona kabisa. Nimepata nyama. Sasa imagine huo wakati basi. Tukikompea hizo picha mtaamini kweli director amenona kweli. Na nitatumia producer kapicha kingine nilipatana nako. Kwa wakati nilikuwa nimefinya. Huu mfupa kumbe huu mfupa huo unaonekana ulikuwa umetokea kabisa. Lakini Mungu ni mwema. Naye Mungu ni nani? Biblia inasema mifupa mikavu iweza kurudi uhai. Ezekieli 37. Ndio hiyo sasa. Anaye akaulizwa yule nabii. Akaulizwa nabii. Nataka nikuulize hivi. Haya hii mifupa ukiangalia, wewe unaona kama inaweza kuwa na uhai? Akasema nabii. Akasema Mungu, mimi siwezi jua. Labda yeye wajua tu. Sababu hata yeye hakuwa na imani. Ukweli. Kuna watu wako nchi za kigeni hawana imani kabisa na hawana amani. Jambo ngapi? 2. Hawana imani na hawana amani. Na wacha nikuambie mwisho wa kukata kauli. Ni kweli. Ni ukikosa imani na amani. Wewe mwisho unajua kauli ni kauli ni kusema wewe huna mbele wala nyuma. Uko tu, you don't have any hope in your life. There's no hope in hope. Yes. Na hiyo ni mbaya sana. Unajua heri ukue na hope lakini usikose hope kwa hope. Yes. Yani tu na moyo kwa dhini wa moyo. Na ndoya ni urakora kuria marahinyiririo ringi muno makiruta wira, ugakora ni matuma mbeca ciao na guku ni cia leo, mara ni mahenirio anga ni gwikirwo atia. Nikio Saimo nituraiguira ura matwirire niguo twethere mugondo wa raithi. Very true. Twethere mugondo at tukota kuriha. Twethere handu tungirite ono kone cia ithatu turumio ne itu ya mbeca ni tiganite. Very true. Guku tuhinyiririo muno metagate mundu uri wakwa saudare metagate mumutaga gitoka kiao magetaga jigua magigita riri wa iguru
eni na ngene ke boy ni morire agiru tha ici me US matiramenyora gugocoka guthie wona riu munene akingia tondu mahota kuhamurithio ona maundu macio no riu ri mena kiha mugundo uyu ri niko turawita joy thini wa kiha kiria ri tukigarure niguo gituike gikeno kurio na nikio Saimo turendia 250,000 250,000 what 250 niguo masinga kundu mundu agebiri muturire na wambiri hapo immediately niguo to mathura ukuria mato ndi 500,000 installment no sine muguri wa installment muguri wa cash into 30 muguri wa cash ni 230 wow na to ino niyo video ya mbere thini wa gweka thini wa mugundo uyu niguo kuma tariki kuma ru mweri twaingira wa December ginya tariki 15 muguri wa cash to kuma na 210 yes kuma tha ici ginya tariki 15 wa anadigwiciria mugundo no ukinye ku direct asa tuthiko hacio thiko icio ciothe video na ya mbere ni tondu tariu ri this first video ndore ndona muma guku ri na mugundo uyu kuringana na hari uri na bei uri urendio ri na uri ohana ri ndirona to ngikinyiria ku guothe mugoro installment ni 250 arute girigana tumagitike ko hindira meri 3 okay ndakena ri hamwe na ithui kugera ki 0727004455 mugori wa cash ni 210 na nguyire thirie handu hatu thate iyo ni ofa mugundo uyu wi handu hega muno mugundo uyu ni mugundo uria wiguaga wigananirie mugunda wirigeirwo ni fara ni John Okuno bica ni producer ungikorwo ona wi Gulf by the way kana wi kundu na ni urenda nginya guceta muciari waku riu haha ni hega muno ni undu wa bei taru nurona ni ibaka nyumba karia kite uria ino ni ndathi kuria ndamaka ndari gwatiriri kaya no ni thiu turi okuria Nairobi tungiuga ati ni turenda tweya twa 40 by 80 twendagirio mamilioni ma mbeca ungiuka ha unyitithanie tweya twiri kana tutaturi ugwakaga mucii gaku wega urithie tuguku twaku urime wega ni kundu kwega muno by the way director ni thengio muno tondu he hindi twiriria andu a Gulf atiriri ni tukumarehera tukamabanga ni tukamabanga na ni ndona no amabanga na njira nene muno kuringana na haria na haha mugundo uyu ri ciringi 210 muguri wa cash muguri wa installment 250 wigire deposit ya ciringi 1,100 balance uri hena mieri 6 yes thank you so much director thie na mbere kwariria mundu uyu yes no re na ngirite ni ahurire thimu twaranirie ngirite okay deposit ndugetigire we piga simu tupangane very true yes thank you muno ni undu andu aya guku request no kaigua tondu ringi ni kuri andu maroge riu ku Saimo 500 riu ngarikia ri riu bicio ni thutu cia tarahatu na stirakinya 30 mweri kwa asa stirakinya etiguo ni tondu ri twatigari 150 ugegania na mieri 3 ri no ni 25 imagine o mweri icio ni dirham cigana icio ni dirham 1,000 ni horo wa dirham dio dirham ni andu a Dubai 1,000 ya Dubai ni 25 cia guku ikaitwe ona ikoro iguru to ni ndari kuo ri ndari 21 igicoka ngiuma ku yari 23 ko no ikoro between adu a UAE ndira mwe mone bia cigana twandikira iha ni magutwira so bako karibu sana yes ni ukunjira ati kumeria twerigana reke ngwire peni akite wega Saimo niguo utugi wa Ngai niguo ni kindu gia bata muno Saimo reke ngwire gutikiru kia ta favor ya Ngai niguo Saimo mugundo uyu ndwiritwe ni ria mwene na ndia kuri muthenya turathia bodi tondu ngwenda atuike show niguo igora Saimo asa itike nyambe tuthie bodi very true tondu mutigire ni mwagarura twambe tukora mugundo uyu ni ndu ake Saimo atiru tha ici riu wandu na kiha ndu ngi na wasi ndakwira na tingani no imena kuria ekia hapana ino ndahega skando kagire kambuni fulani yendagia migunda matwarite andu site na andu magathie makabuka mugunda then all of a sudden ri guthikorora mugunda ukaigwa werwo nona weingi gakuona hau ringi we gagutemanga na banga iko taito no agurire ndirarega iko taito reke nginya tuhurire mwene kuhurira gathimu no kaingire ku riu uria niwe wathiria yukana taito ino taito mugunda rogo no waku na njira iriku uguo ni ngenaga ni undu wa kaundu kau ku make sure ati mugunda ni wamba waingira ritwa-ini rianyu uguo ati ono ukienderia mundu uyu ona mundu agitia taito athia geke search arathia agakora maratathi ni clean gacokia ngatho muno ni undu undu no ni undu wa bata muno Saimo tondu ndu ucio ni tumaga tukorwo nginya twina thayu Saimo ndakwira imani na amani ni jambo la muhimu sana mwihoko na thayu mwihoko ni atiriri mugunda ni ugathira thayu ni atiriri
Uti mundu ngeringarike kana mundu okeige te momorai haria rugiri ati ngai akuna utire na sai mutobete kukaiguithingia neighbors. The neighbors are very hospitable. Okay. Ni andũ ega mũno. Kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna ikari. Ni kũndũ yani ona ũrĩa twĩra harĩa ndangĩconoka. And because of that Saimo, ũndũ ũcio ũkorwo ikenie ngoro yakwa mũno. Reke ngwĩre. Ndaigua ndĩna ruo nĩ ũndũ wa andũ aya. Saimo. Nĩguo. Na ndaigua ndĩna ruo nĩ ũndũ ũmwe tu ngũkwĩra. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndanagerera thĩinĩ wa wĩra wa kwandĩkwo. Okay. Nĩkĩo ona Saimo ndithakana maũndũ mamwe. Nĩguo. Andũ a Saimo aingĩ njigua ũru mũno nĩ andũ arĩa matikagĩra advantage. Andũ arĩa angĩ especially meja wa bũrũri. Nĩguo. Na tũrĩ ũko bũrũri-inĩ rĩ na na mũndũ wanyu nja wa bũrũri rĩ please ũkomuonere. Nĩguo. Anira muone ũkomuone. And you see kuna zile tunasemanga stories za jaba. This we don't do PR. Very true. Dini watiri. Ni unanyita? Kama anajua tu ati sasa tushinde tu kuambia ati wewe kuja ujione. Nĩguo. Wewe ukimuone kana hena neighbor. Ukimurore ona rĩu ona nĩ kumuonera kũrĩ kuna kamera nĩ rakĩonania director. Saimo. Tukimoguo rĩ nĩ ngũra ũrĩa oe. Ona ũyũ ũrekete irrigation. Tara maembe makora maciarĩte thaa ici. Ndona. Rĩu rĩ andũ rĩ ũkũmahe ũhoro ũrĩkũ. Na mũndũ nĩ agaciugo ciakwa. Na no amenya reke ngwĩre ũndũ ũmwe director. Nĩ ona itonga ciorire na gũkũ. Tondũ itonga cirarĩma. Ke ngwĩre nĩ maugaga atĩ na gũkũ rĩ na gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ rĩ mĩgũnda ĩ goro mũno. Na toro ũguo na gwakwa kwĩna wĩiru mũno. Na kwĩ wĩiru. Mũndũ ona kĩndũ gĩaku kana kaũndũ karathi na mbere na hau ũkareha thĩna. Rĩu mena gũka gũkũ mũndũ akehitha. Akarĩmaga hau. Na ithuĩ ndũrakĩona kũrĩa. Yes. Rĩu ta njĩra mũndũ okĩte haha koya kĩka kĩmwe. Nawe ko mũgũnda ũtigane harĩa ũraendia director. Wonjethe ũrĩme. Gwĩrĩ kwa ngũkwĩrĩte na ngagwĩkithia mathabu ngakwĩra rĩu taru mũgũnda ũyũ tũngĩrĩma rĩ anjĩra tiga tondũ already nĩ kũrĩ andũ makũbukĩte. Na ũndũ ũcio ngaigua hotekete mũno Saimo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda wa gĩkeno joy. Nĩguo. Joy. Saimo, do you know names are prophetic? Yes. Na rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩkuĩte wĩigĩrĩrĩki. Saimo, rĩtwa rĩaku rĩminĩte Simon. Simon Peter. Ndakuria meaning. Rock. Iga. Ego Simon rĩtwa rĩaku rĩminĩte. By the way no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa marĩtwa. Rĩtwa nĩ rĩrĩ. Rĩtwa nĩ actually nginya ũkinemu kĩndũ. Nginya ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ. Simon. Tareke tũrore meaning wo Ngai ndagũthaitha ũkorwo ũcerete kũrĩa Google-inĩ of name Simon. You know Biblia Simon liminite listening. Simon is a Hebrew name meaning he has heard, referring to God. Gainigwete. Nitaishokio. Wewe. Listen. Niguo. Katora thini wa rĩrĩ. Simon meaning hata utaguthera Bible. Okay. Comes from the Hebrew word Simeon. Yes. Listen. Hearing. Hearing. God has heard. Ugo ni Ngai. Yes. Leure. Do you know Frederick? Yes. Let me see. Frederick. Check. Leo nini ndakurorera? Nakwambia ukaweza kutazama ukaweza kujionea moja kwa moja jina Frederick na maanisha nini? Frederick. Ungethiko Google ulale twale yaku. Frederick. He was a wizard. Indare sijui ke he died meaning of name Frederick Kahora. Frederick. Little limite Germany. Frederick. Yeah? No, reto Frederick. Yes, a peaceful ruler. A king. A peaceful ruler. A king. Yeah. Toba korare yaku. Yeah? A peaceful ruler. Nicknames Freddy. Wow, a peaceful ruler. Neguo. Yes. Ugo marĩtwa nĩ very prophetic. Yes. Yeah. Neguo. Very. Na marĩtwa nĩ rĩtwa no rĩtũre rĩkuohete by the way. Eni. Haya, Saimo. Neguo. Andũ aingĩ me haha. Neguo.
nä må korwo mahetwo nä marĩtwa na reke ngå rå må caimo gå kä rä nä kä ona nginya marĩtwa magĩcenjio. Very true. Yes. Wakora mũndũ nĩ acenjia rĩtwa. Mũndũ nĩ acenjia rĩtwa oro ũguo. Na gĩtũmi gĩa gũcenjia rĩtwa rĩ nĩ ũndũ wa one ũrĩa watuĩtwo. Nĩguo. Saimo, most of people thĩna maracafa kĩrĩa gĩtagwo the spirit of backwardness. Roho wa gũtũra ũkũgucagia na thutha. O rĩrĩ wathiĩ gũkinya gathũrũ mũndũ kohoro rĩ ũgatuĩka square A, ũgacoka square A. Utengerete ugatengera ni mwaka uyu ndero tanathira ngurega buroti ni mwaka uyu uriri urathie kuga nga ati kuingira gabara-ini ka destiny yaku kiundu gigoka ugacoka na guku wagio no gutuiria ritwa. Okay, rituirie ritwa riaku no tuire nginya uria utwitwo na saimo ritwa ni ritheragio ni ma ritwa ni riamuragwo ritwa ni ritagirwo gicunji ukaria mura niguo nigetha ritigithukanie rurire saimo mariko maugite atiriri ati na nire ndaciarirwo ri ngigimara na ngineneha muno ri na ngithaka ta igukuria mandiko maugaga mandiko makao methini waki na twanathoma ni ma Jeremia kana ni mariko asa methini wa Old Testament maruga atiriri ati uyu watinire rurira ka ono rira woka hauti no rima it is Ezekiel ni thini wa Ezekiel record ya hitia to mathomete ati na niĩ rĩ ndathiĩ gwĩka atĩrĩ ndathiĩ atĩ na ngĩkũra na ngĩthakara nĩguo ndarĩkia gũthakara rĩ ngĩcoka no ndiatinĩirio rũrĩra nĩguo taigue so the moment arĩkia gũkũra marĩko mangeragia mũno tondũ rĩrĩa cikĩrimbaga ũthaka wa mũndũrũme ũcio na ũmenye ti raithi gwĩka atĩ ũgĩkona mũndũ aradescribe no thaka wake rĩ menya mũndũ ũcio very handsome of course nĩma menya mũndũrũme ũcio mũhĩrĩga wa Sara wa ihinda rĩu mũigua nĩ ng'ania wa ngwe ndĩretigithagia mũndũrũme ũcio marĩtwa nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno macabe Saimo na nĩkĩo ũigua ndakwĩra ũrore rĩtwa rĩakwa Frederick means a king or a ruler Saimo ũingĩra gwĩtaũkwo handĩre rĩtwa rĩu nigetha ndirekire mugambo nigetha migambo ria nario iguru igirĩtwo Frederick ndaciarwo Saimo mwana agĩyo rĩ tuthiru tene nĩguo mutumia muciĩ mehare na aciari nĩguo uria maitu makĩgĩa ciana mwana agĩyo rĩ no amunyita rĩa mbere te nyina no amunyita ndiga agĩyo rĩ no mugeni wa mbere wa baguka ndigwa akĩnjũria maũndũ ma tene nyingĩ director no nginya ngũrie toko ni ndiwe ni mathaino no baguka na mituki ne ihenya muno mituki mihiu niguo to ndaciarwo very true tu hamwe okari he mierio aririe akiuga mwana wakwa ndakanorurio niguo akiuga mwana uyu wakwa ndakanahike kwa muhĩrĩga fulani ndakanahikio nĩ nyagachu anga ndũ gũcera maũndũ macio wanyita mwana ũyũ rĩtwa rĩrĩ rĩakwa noigua amba ekĩra rĩtwa rĩrĩ tondũ uga rĩtwa rĩrĩ rĩakwa amba akanyita na gĩkeno kau atĩrĩrĩ woi gacũcũ nĩ ndagĩo nĩ thengio kũrĩ Ngai agacoka ambĩrĩ akatura mata agacoka agatura haha kĩrĩa gĩthithi tu oye korora kwaja ne mwana ndi mwana acio na kenyina wa mwana ri akomete haria ndari na hinya no ndi muri urecokia no no mutumia heo mwana i agiciria to ne innocent ekegwire mutumia arikia kuhika ri aciarire akora ne ko mahete gitio muno kogo ni koraga atiri tondu on ahikira mwanake wa mathaino tu hamwe koguo ni amba ko aciari gitio muno koguo muciari uria uyu mathaino anyita kana ri aigua na ndogo wa njiro mwana wakwa ritwa riri akwa ritikanorurio ritwa riri akwa ritikanahike kwa ng'ania ritwa riri akwa ritikanahike kuri mundu tari mukurino tu hamwe ona he mutumia wihoi cũcũ ĩ warĩ nĩimba yakwa ĩ augaga rĩtwa rĩake rĩ tondũ we etĩkĩtie mũndũ uma Kenya nĩ athi gũtuĩka ngombo augaga rĩtwa rĩake rĩtikanarutwo andũ rĩtikanathi gũtuĩka ngombo ruta njĩra cũcũ wanyu nĩ ugire ũguo reke ngũrĩrwo Saimo andũ aingĩ rĩu menja wa bũrũri ĩ na matwandĩkĩra harĩ mena thĩna ũmwe tondũ mathiaga o mũico wa mweri wa kinya ũkaigua nĩ arwara mũico wa mweri wa kinya ng'ombe nĩ ragũire
mwisho wa mweri wa kinya ng'ombe niraheo ndume mwisho wa agithii kunyita mbeca ciake ugo thi kurihwo ri reke kuoni agithii kurihwo guo tu ri tigenyita moko maria tondu omecowe augite ndakanime gukunja wa bururi ri athie kuria ri Saimo mundu cira coka na umithio niguo athie koigwo tiri mwana wake nirakomire kireethibitari woi beca agatuma mamu wao agatuma no kuma tariki mugie tariki 29 ri gutitwaragwo na ithu tutiona tutigikite rugano taru nawe guku yes tuhamwe but thina ri timoko mena thina toro moko mane marathime nikyo mahota kuruta wina makarihwo tuhamwe thina ni kihumo ritwa mundu ni atuirie aikonduta gicunji gia 10 niguo aikoni huta mehothi ya kwendera and you are suffering the same thing tia uthiro kuruta sadeke ingi niguo theria ritwa okay the problem ni ritwa yes ona igikuria tiri director tariu ni ritwa ria kwa ria gikuyu ri nditagwo kabiru ritwa ru riumire ku tajira ritwa ria kuria kahura riu kahura bara urenda kuga ati riu ni mundu wakirire oguo kiuga riu ni etagwo kahura na nikiona ritwa ria rutirwo nginya magongona nikiona ndathi oguo ndaruma kidogo nyenda kurwa gacoka ririkana tikwenda na ndaugo tikwenda ngaririkana karirikana Frederick ni mutongoria ye mutongoria tu hamwe maritwa mane marutagirwo magongona na makaririo so oguo no guona mundu agino gukora gikira riake let me tell you Saimo ni guthie gicunji nyamukagira no ndia kumahe thiri ya kugacira yes ni Saimo reke ngwire I'm a product of what I'm telling them na ni ndikwira story za jabati mundu thie kagerie kindu kia mbere no bumenye kurira atora kindu giaku na ndugi mono mahuri makajira kahura kotage asa hoya ngai ne kuhe altar marakuria kuri otwaraga ni ma mundu ni ahoe mundu ni ahoe ndakarehe kuu atari na wete kuria wewe na yes ani blame Saimo reke ngwire okay ndigira kumerera ona he muthuri urajiria atiriri atuire kioho-ini no ndende muteithie no tondiria kinya ikiro cia kuri indo cia hunjia ni Saimo ndire tama ndungira kinjirire bishop okay sawa kita bishop na indo kando kuchia hona huko ritwa riu ne ngurehe thina ni undu wa by the way indo cia na nigite gutikiro thangiruta ndikwenda icio ne gute by the way mundu angioka tajira mundu akiuga gutikiro thangiruta akinyite ha Saimo cio mundu kinyite mundu cio ndakinyita muthia mundu cio ndakinyita muthia ni mundu cio taki no ndungi ethereire riu akuna kitu ingira amengoja ameshafika mwisho tu hamwe Saimo reke ngwire and let me tell you niguo thina munene andu ingi maracabagia mareja wa bururi Saimo kuri mundu ya America kuri tucire kwi mbeca na mundu ucio gutirikirwo na mwisho wa mweri bili iria nacio credit card yake oguo ithiraga mbere ona ni arihago mbeca njega no by the time urarikia kuriha maundu my expenses iri enacio ariha igoti ariha ki atigotero na ki yes na ndo moga America mundu ya America akwira ikahura na ujikeria kendo Saimo tigane hara mathangi hinguka ri aigiao mamere tuma supportaga ukame jikerie ithano jikerie 10,000 ni haria tuko tumatamburite turumeja wa bururi na ni mageragira mathina maingi muno Saimo tondu he kindu kimanyitite he rurira utari rarengwo he undu manyitite haha uguo muico-ini he undu manyitite ha kiambiriri-ini niko Saimo ndakura atiriri niko turehete Joy Gardens kita gikeno kia mundu uri wanarira iguri gikugura mugunda kia mundu uri wanona thina iguri gikugura mugunda kia mundu uri wana tunyo Saimo iguri gikugura mugunda oke twambaniri na kindu gitagwo gikeno ko mugunda turawitire Joy Gardens Saimo niguo ciana cia ngoriai atumia ndigwa andu a mana hinyiririo andu a mana tora mbeca ciao magathi kugura mugunda cigatonyerera na tugotonyera kurio ciriagwo tu hamwe ciarirwo ni hatara kurio kiro ndari Saimo reke ngwire and let me tell you thirwa program ino twithwa andu ingi muno ha okay ask me because you are telling people as it is very true yes tariu ni ndona ni urarire ti wega muno na riri na client yaku na ni kuri mwendia wa migunda atangienda gucemania na client athia na security tondu bagihitia macemanie yes ndangiuma hau no cio ni undu wa bata muno reke ngwire mugunda ni muthaka muno taruka teka atiri tarugama ona tungikihora maiki citu azikuhora ndira tugaruruke ndira amone thina guku amone ngia na guku na producer hetokiro haha na kamera ciaku ndakwira uguo nikyo twagaruruka meyonere niguo tondu Saimo ri andu aya ri thina mathina mau maingi magereire ri niguo Saimo tukite turumarehere kihonia very true tu hamwe
sai motor na getere wajuro getere director adu ana go mathumburire ri tu gwika atia na sai mureke ngoro ndore fani mugundo tu ari niguo mugundo wena makiria mwaka kuma to gurire niguo no ndireigua gorora njira no ndirakomba ninye ndakomba kurikani na mwene niguo twendeirie very true ndikarehe andu a tucokere tuiguage pana sai mureke ngwire with that ni undu woguo ri aya ri thina ucio monire kuria ri turenda ucenjie saimo nigetha nditurikane kutaito-ini yao ri are mere to matikaige kindu ri are mere to matika ru nikyo twihane undu wao and that's why you here in Joy Gardens very true Masinga Joy Gardens 230,000 kurmoru wa cash mahete offer sawa 210,000 offer na mugundo uyu hari urima cash buyers na tiko kugathiriria director tondu ndina matondu haha na ni ndirathukiria kambuni ingi o yothe haha ndigwiciria mundu no one mugunda na the wa ngiri 280 the kirene matatu no one ndungiona wathi installment uthie 350 tondu ni handu hega muno andu akwa diaspora muragia niri na mugunda uyu ndona atiriri mugunda uyu actually ona munginyitana uri andu manyitanaga maikundi ri tondu ni njuni mukoragwo na group ya na kuuri this is the best place for you ona no munyitane muoe kashiga nona tondu mwenda ikaigire mundu angenda ikaigire ni tone mundu angenda ikaitha tone ni tone ona inya muri hebe gamucoke mugayanie mugunda wanyu handu haha ni hega piu andu ari othe marahuragira thimu na kwina andu igana ona ndumire message makanjira saimo ngamatumira mapu makanjira saimo njigira kiu riu ihinda tiringi ni riri director ni raiguire ihoya rianyu na twatangathirio uguo twi nona hindi twatangathirio twina haria we urecire ndahurirwo thimu atia saimo ka project kau uguo riu ngihitio cererwo uge hi reke jetereria ngaturuge Januari uyu ndungikinyia Januari aika turaikaraite tutegwika video tondu uri ungi naguo nigukinikira urakinikirira niguthira niguo ndirameri niguthira urathira ona guthira urathira riu uri ungi riu tutete ukanira nikyo twa muthenya wa muthi very true yes handu haha ri wanjirire mundu akigura mugunda ri kindu kia mbere ri wambe urore kambuni ri uragura nayo kambuni hau ni twikirite tiki ucoke urore accessibility farafara itiweno thitima haha ndona he thukuru neighbors he thukuru itiguo hena thukuru ndona ina haha neighbors ni waya town ina haha riu ri niki kingi mundu arenda no menye ithue tumendagire migunda ihakwe na town miguo very accessible migunda ihakwe na town ati mundu uyu onoka haha mutoro wake ni guthina na mbere na maundu make ni meguthina na mbere very true saimo ni undu woguo ri nikyo ngurire nayo Joy Gardens ritwa hau no twambiri horoigie maritwa tureta mugundo Joy Gardens nigetha mundu wothe wanarira mundu wothe wanaigua ruo ikeno yake kikorwo kundu kuriku amen iko kundu guku ni saimo ati namo matuko maria wanona thina ri makinya muthia watonya maguru kwa Joy Gardens na reke kundu mo saimo kundu wa bata muno ni ati andu ane magakena I know magakena na undu uri ungi urangenia muno na inyui Golden Dream ni riri ni kioneki kiria kina mwena kio taru Baraka Gardens phase 3 and 4 ri no project iratigire ya cenjia phase ya handu hau pure completely haha naho tajira mugunda uyu andu moka gutuma mbia gwa kari mutetiga mwacenjia phase ya handu haha kabisa so director ngai akurathime muno na akurie ka ngai ndukane kambuni ino rongi kuria no minenehie tondu ona ni rucio ndingienda ati gugokira njugi atiriri kambuni ire ndarutaga wira nayo ri angagwathire ni njugaga ni nyendaga kuga atiriri ona ciana ciakwa ngaciraga atiriri ni wona kambuni iria twambaniririe nayo handu hana na thaa ici makinyete hau ni undu wa ngai so mundu wothe wi hau na ni nyendaga kwariria andu a diaspora muno tondu umenyeruo matire guku na ithuĩ maitho mao taru he mundu gukite guku site visit no cio ni ndaigua kiuga atiriri uguo maundu maria twiragwo twina kuria ri tiguo makoragwo me guku tondu akora andu very andu caring agakora ni araria na director ni kuri andu mendagirio uguo acio tigana na ona mwamona kamera-ini ngetua kwaria nao one on one ndungimuona handu utanjira mundu ucio ukite guku agakugeithia na moko akona no uramuonereria mugunda magakena muno andu a diaspora ndimwire atiriri kiria muonaga twamurehera haha video-ini ona woka mugunda no kio gukora ndagika iria werwo kuma nacio matu woka haha no cio gukora kiria werwo ki haha surroundings iria ci haha woka nicio gukora mugunda uyu uthiururukirio ni micii uyu ni mucii
ĩrĩa nĩ mĩciĩ kũrĩa no harĩa tangĩoneka kamera-inĩ mwena ũyũ kwĩna mũciĩ na bara no thiũrũrũkĩirio nĩ bara na nĩ wahe offer ya ciringi 210,000 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash na nĩ njũĩ tondũ ona makĩambia kũhũra thimũ nĩ mambia kũhũra thimũ okay ndũkambe kuoya 210,000 rĩ ũngĩgĩrĩra deposit ya 100,000 rĩ nĩguo twatara haha rĩ tuona mweri ona citirakinya 30,000 nĩ 25 o mweri wĩigĩre na mũgũnda waku handũ hega na wake hũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455 0727 mũndũ ũngĩenda gũka ofisi ya Ruiru Town Bidii House gorofa ya 3 niguo ofisi ya Ruiru Town Bidii House gorofa ya 3 niguo na muone thome maandiko thini wa Ezekiel 16 verse 4 ĩyo nĩyo ya kũrĩa ngorũrĩra Ezekiel okay eni 16 verse 4 ndĩmĩthome kana tũmatigire no ũmĩhutie tu ndĩmĩuga atĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatiririo rũrĩra ona kana ũgĩthambio na maĩ thiĩ na mbere ona kana ũgĩthambio na maĩ nĩguo ũthere ona kana ũkĩhakwo cumbĩ kana ũgĩthaywo na nguo cia mwana ũguo mũndũ ũyũ ndarengirwo rũrĩra nĩguo na ũgĩthoma hau rũgongo rĩ korwo tuka aciari ake rĩ maumĩte nĩ ahiti tu hamwe nĩguo koguo nĩ aciari already kĩhumo gĩaku nĩ gĩaciarwo bũrũri wa andũ Kaanani thoguo nĩ Mũamori nĩguo na ũcio na nyina nĩ Mũhiti nĩguo tu hamwe koguo rĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa rĩ nĩguo one kĩrĩ nginya na gathĩna tondũ no iguo ũyũ no iguo kũrĩ umĩte nĩguo ũmenye harĩ kĩhumo rĩ kwĩna gathĩna hena gathĩna acoka na rengerũrĩra nĩguo rĩu nĩ yoka heo rĩtwa rĩa Mũamoni kana rĩa Mũhiti nĩguo mũndũ ũcio aimĩra eki ndakwĩra rĩtwa rĩu umĩra wĩ Mũhitimori rĩ mũndũ ũcio akarĩkĩrĩria atĩa atangĩigua Saimo rĩ akarĩkia atĩa toro marekero ma mũndũ Saimo nĩ mebata mũno very true marekero no kĩrekero kĩa kĩondo gĩbata mũno nĩkĩo ngũra atĩ Saimo kũrĩ kĩtwa arĩkĩre project nĩ tuhingũre ĩngĩ kĩambĩrĩria nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ no kĩrekero kĩa ũhoro rĩ nĩ kĩabata mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe kũu nĩkĩo tũrera atĩrĩ andũ aya rĩtwa rĩu no ũhote kũrĩcenjia it is possible you change that name and changing that name is as simple as doing this contact us Joy Gardens. Niguo. It will give you peace. Very this true. way that you shall enjoy peace by fire by force. Niguo. Yes. Angĩkorwo by the way njĩra ĩmwe ya gũcenjia rĩtwa nĩ rĩrĩ. Akorwo hihi mũciari waku ndagĩire na gatĩri rĩ. Ndambe ũhingũre mũrango ũcio wa kũgĩa na gatĩri. Eni. Yes. Yani 200,000 ma. No niĩ nĩ ndigagwo mũno mĩaka 5 ĩgũka hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo ũkĩendio mamirioni ũkaugaga atĩa. Ndũgetĩkĩre gũkerira mĩaka ĩyo. Itikira kuhura namba ĩno ya thimũ 0727 mwaranĩrie na Mr Director. Yes. Ũtũmĩrwo mapu ũbuke ũheo account na njĩraga andũ aya ona ũngĩkorwo wĩ diaspora mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ mũno no na angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa kwĩhoka niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku niĩ ndĩ ta Saimo niĩ nĩwe ndũgamĩrĩire na ndirĩ hĩndĩ ngĩetĩkĩra na nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo mũrata wakwa ũngĩona twĩ haha twĩna director menya maũndũ mwaku mothe me sawa niĩ njugaga na mũndũ angĩendoma gũkũ director akire Saimo ndĩrenda ũhũrĩre video call ũnyonie mĩciĩ ũranjĩra ũnyonie barabara icio ũranjĩra thitima icio ũranjĩra ngwĩka ũguo ũranjĩra tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ waku na waigua taitũ ciĩrĩndĩ taitũ rĩtwa-inĩ rĩake ya Golden Tree ũguo wewe wagũra broti no transfer taitũ ĩkoni na ihinda rĩigana atĩa 90 days ukorwo wina taito yaku muko karibu sana na niĩ director ndĩrona ta ndĩna ũndũ ũngĩnguga no nyende ũkĩrĩ andũ aya ciugo cia mũico no kĩmetirira thimo nĩguo magĩe na mbia thengi mũno Saimo tũgũtĩre hau ana ũndũ wa mathaa na ngwĩciria twa mahe ũhoro twamera twarugũria Joy Gardens na ũrĩa kuna video mũthenya wa ũmũthĩ tũmwĩre atĩ nĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra offer na offer ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 210,000 mũgũri wa installment nĩ 250 ũrĩhe 100 icio ingĩũrĩkio kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ bata mũno na nĩkĩo nĩ ithuĩ tũthaitĩire bata ũcio wanyu tũkaũtigĩra atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ bata wa gĩkeno na ũgũkorwo to bata oro ũguo tondũ inyuĩ mũrĩ bata rĩ nĩ tũkwenda gwĩkĩra mũkorwo mwĩna mũrurumo na mũrumo wa goro na mũrumo wa bata tondũ nĩkĩo tũmũcarie mũgũnda mwega mũno kũndũ ũngĩikara kũndũ kwĩna neighbors kũndũ kwĩna thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe me available and the neighbors are very hospitable nĩ kuga atĩ neighbors they are very welcoming na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ twana mwenderia mĩgũnda mĩingĩ let me tell you
inyu mweja wa bururi nitugirathi twethe mugunda hando no mugunda uyu turawigite nigetha na inyue mukoro muri keno gwe family cianyu na kuri jero cia tondu kindu kiria kiega ungitigira jero cia kuri nä igai tikirege kare kianyu nä kirege giaku na utigire njero ciaku nawe oiko ho nawe nja wa bururi araniri hamwe nani 0727004455 0727004455 0727004455 iyo namba yo no haha Lucy ndora ni urahora Lucy ni ukwariria katwa turike program ino ngwira tiriri ati nakyo kirathimo kage kire gitoma uthutha ni kiha gigutura kiriguro riaku kuri muturire waku kuri njero ciaku ngomora kugitira kuma kuri memenyi na kuma kuri thu urikara miaka mingi ya gikeno na gikeno kia Ngai na ngomo aratora gwikite wega wewe nja wa bururi ndukana coke withanduku na ndukana coke ni deportation ngomo ya gwike wega wa iguru arega ukuri hamwetirie Ngai na to muhoera inyu munyamaragio muri nja wa bururi inyu muthia gwetha tor muthacirigi anyu na thina muingi muno ri cirigio ka muhe umithio na kindu kireke muno ri aberia kuigithia na ndukamenya ukirikia kugura ka float kau gaku by the way ndukamenya ukirikia start now don't wait for tomorrow aberia riu koguo ndi no ndonge Simon ya no ngondithirie ihinda riega weekend njega kirathimo kia Ngai kire to mauthu ne kia ko kiriguru riaku ni wa channel eno ngomwe gwike wega ature gutongoretie na ature kugitirite kuma kuri thu Simon ore urabatira wewe no kokimenya no guo nacio thu cithiaga cire nyingi na cithia cikenda kuyambararia no nacio ni cihoragio ni Ngai na mwaki wa Ngai tondu ni nguhoyagira muno nawe tuture twikite wega ni tha ndo makegotage kirathimo na gikeno Simon gutikiru kiata kugatire nderoire gose moke ai mama nama nikindi mwe mwe ndo bata muno Simon niko mundu ucio kindu gakurehera tondu ni ndui morio ne joy ni kwa ndigi muno mimi akuma diaspora Negine made hagira chocolate. Oho. Ndagota hudari kana chocolate. Ya kumana ko. Urani makinde hereri. Nigo kena. Niguo. Nigo kena. Todo sai mugo tigiru kiega ta koigi mafataro madu. No ndu cino afata muno, no ndu cino gwikiro muno. Ko ne tukuhora channel eno ya mitorie githima gike geyeire ri. Gike sai mu andu moka ukamahekia de makarira, aige magateithikira kuo. Aige sai mu ti andu anyu. Na wina andu anyu mena mathina maingi muno. Tajira. Wina jana sikorigite. We no guteithanagia kou. Ni andu gaje tara de wanyu ni na kwira na hindi o jana yo ri ka mpesa ugithiorora statement maria wana mitumira ri tondu metagwo andu to metagwo andu no ri Simon ugathutukania ukarega kurehe anyu ukoya mirigo yene no mirigo yo ino channel no wekirire ri na Ngai akuagira mirigo yaku Ngai ndakana reke unyihanyihirwo wega wa Ngai utura kuiganite Ngai utura gutura gutongoretie atura kuhotanire makiria mothe atura kugitirite na ngikona uru mbere akahanyuka kuhoria uru ucio thini wa rito ria Jesu amen onawe nguga Ngai akurathime director amen na ni kiugo kiringi gutigana kio ri ingiura Ngai atiriri arwage na kiria giothe kirirwaga nawe amen o uguo tu amen na akuheage thayo waku kabisa amen Ngai akurathime na aturie kambuni ino amen andu itu ni tumwendete muno Ngai amurathime na mwike wega na muhe indo muhote kuigithia guku kwa Golden Dream. We love you so much na mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Thank you. Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ine citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town ne hutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora kahora. Mathogora maya ni hamwe na title deed,